Makiria ma mĩciĩ 60,000 iria ihokaga maĩ matheru kuma kambuni-inĩ ya maĩ ya Mutito riu maya gũkorwo magĩkũrĩrwo maitho nĩ thĩna wa wagi wa maĩ thutha wa itahĩro rĩa gũtambia maĩ mũtitũ-inĩ wa Aberdares gũthũkangio. Turutaga nao tũgĩũka nginya Mutito kũrora nĩkĩ gĩthire na mbere. Twakinya Mutito nĩ twakorire ngari na thigari na andũ mekĩrĩte tũ reflector makuĩte indo citũ magĩkĩraga ngari, marĩ na wheels, marĩ na icungi iria icungaga maĩ icungi ta 4. Tukimoya video, tukimoya bicha, magĩũka makĩhana ta andũ marora na magĩtiga matũra nĩ tuoka tũcereirwo. Mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya maĩ ya Mutito Joseph Kagiri wa Mbogo augĩte gĩko gĩkĩ gĩatabanirio mũthĩ wa gatano kiumia kĩhĩtũku nĩ andũ marekwo gũkorwo arĩ maabitha a rũhonge rwa kũramata maĩ bũrũri-inĩ, agĩkuruhania gĩko gĩkĩ na ũregani mũnene ũrĩa makoretwo naguo wĩgiĩ nyongerera ya mathogora ma maĩ. Meohete nguo cia borithi na arĩa angĩ mararĩ na reflector jackets ciandĩkĩtwo Water Resource Authority. Nĩo marekire ngero ĩno ya ĩrĩa ĩkĩtwo gũkũ, maratũhingira maĩ na njĩra ya gũthũkia na maracokia maĩ mwena ũrĩa ũtarĩ mũberethi, maracokia maĩ rũĩ. Oho Kagiri augĩte ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ mathibitarĩ, mĩkawa, mawabici hamwe na mathukuru matirĩ na maĩ ma kũnyua gũkũ o mũthenya magĩtara hathara ya makĩria ma ciringi 500,000. Hathara ĩrĩa ĩthiĩtwo nĩ andũ a Mutito, gũtirĩ household ũmũthĩ ĩtaragũra maĩ tondũ gũtirĩ na maĩ na njũĩ nĩ ciahũire na kũrĩa kĩanda. Hihi at an average o mũthenya hihi nĩ marahũthĩra ciringi 500 o mũthenya kũgũra maĩ iria matarĩ. Rĩu aikari macoketie mĩtũngi mĩgongo gũtaha maĩ njũĩ-inĩ gũkũ nao arĩa angĩ magĩcoka mĩhuko kũgũra maĩ. Maĩ macio nĩ tũrĩhaga igoti rĩa thirikari na nĩtwarĩ na mũcemanio haha tukĩrwo atĩ thirikari nĩ yenda tũrĩhage maĩ macio ciringi 1,000 na maĩ macio ti thirikari ĩkĩrĩte, nĩ ithuĩ twĩkĩrĩte na mũthũngũ gwĩtwo Romano kuma ita rĩa kaheo mkopo tũgoka tũgekĩra maĩ. Thirikari yageretie gwĩkĩra maĩ kuma hĩndĩ ĩrĩkũ na nĩ kwaremire. Ciana ciakwa na ithuĩ rũĩ nĩkĩ niĩ kũringana na ndatahĩte maĩ na kwa ihinda rĩrĩ nĩ ndacokio enzi ya mĩaka ta 30 na nĩ mũndũ ũmwe kana erĩ makĩendera sifa kana kwenda gũthũkia mũtũrĩre wa andũ arĩa aingĩ. Rĩu ngakĩũria mũndũ ũyũ gĩtũmi gĩathũkie intake nĩkĩ? Maĩ gũkũ nĩ mũnene mũno tondũ wona twacoka ta tene rĩu gũkũ kũhana ikamba. Gwĩthamba mwĩrĩ no ũrutie ciringi 20 haha harĩ mũndũ gwĩtwo mũrĩithi. Twĩna thĩna mũnene tũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ. Rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ minista wa maĩ gũkũ bũrũri-inĩ Eric Muga gũtuithania ngucanio ĩno na kĩhoto gũthingatwo. Ningĩ angĩkorwo no kũrenga maĩ rĩ matikĩhũthĩre channels iria ciagĩrĩire, uniformwo, ũheo notice, then mahinge. Na mahinga rĩ meterere ũkĩrĩhe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Edwin Mbugua.